agenagia ngai ga kuhitukira mugambo wa Julia Lucy ati ngumurina ndi munina hamwe na ciana cianyu na ndure ndirio ngai God tondu riu mundu okana kabeti muti wa kabeti kau ndikoga kuabudiwa yes ati riri aka nguire ndwaigua na Julia Lucy aroria atiri onoko ni mwakite makanitha na mukamwaka magathakara muno na mangi mugekira nginya thahabu kanitha wakwa ri ukoragwo ngoro-ini cianyu ri mwakite na nyeki na mahuti tondu kanitha wa Ngai ukoragwo ngoro-ini ya mundu tirungu rwa nyumba cia mahiga tirungu rwa nyumba cia mabati kana tent kana kiria kingi kanitha wa Ngai by the way ngoro-ini yaku yes na ni uraura riu waja uria we ona ngwire hinga reke ngwire riu Julia Lucy uria aroria akuri itikinyaga iraka na ngikwira maundu mangi maria mareko thiini wa church na niki aroria uguo aroria ni kanitha akwa mwageire kiene mukautua ngurunga ya ici na tunyani maundu mothe kuruko marekikira koguo andu matunyagwo reke ngwire na gucertifyo na utaigeirwo muzinga mutwe utio moroko yagira muzinga mutwe nike tu atunywa biu tondu we nwe witwaraga gacoka ukakuga gakwa kwa ikarire gwathire ajira atiriri mundu akwirite ati ndungithie kwa baba wakwa kiroho moko matheri mundu ucio akwira atia no cio no bata urenda uthie aguthaithanirire nigetha ukona kindu gia kumurehera yes aguthaithanirire kwi Ngai ndio ndo atuma undu turia uragerera atiriri na ithu thithia kwi Ngai ni uria twagite wathie kwi mwathani uta imagine uthiritanetwo ndukanagerie gukinya kinyithia murango ucio maguru macio maku hau kondre na mbia ndanguru icio urenda kurehe guku ongatarira moko matheri we igora ire utari toro ni uria nawe wagite nginya kindu gia kuria uguthia akuririra Ngai uririre Ngai nange uria wi kuu nange agwetereire kivui okatia arakuria okatia okarora nginya kanitha ici citu riu twita mainstream aria me mbia nio makoragwo kuria mbere mutheni ndari handu angionerwo nafasi ona ite na ithe ndiaguthomeire ngikwira horo wa gatura kari na mundu ari mutheni muno mugi na hindi ria honokirie gatura kau kuma kuri andu aria mendaga gukahura gutire wacokire kuririkana mutheni ucio ringi ona kana ugi ucio wake ona utire mundu athire kumwira ni thengiu onokia gatura kau na ugi wake gutire ugi wa theni nginya makanitha-ini ndutamburagwo ona wiruteri wao ndutamburagwo tondu bro niuga ati no age gukorwo na kindu kinene gia kuruta kanitha-ini erutire atiriri ni reke ni mira kanitha wakwa wa ngoro-ini reke ndi wake na thahabu uyu ungiri na guku njona ungikorwo wa mahuti na nyeki I don't care I don't care we ukamenya tu bata umenye uria ngwataniro yaku na Ngai waku very crucial etari atia very crucial not ngwataniro yaku na kanitha na Ngai waku kwende mundu angorero kaigira gwake utari kindu gowe nawe Ngai ucio niwe muheani no thire kumurira ungumite mukuhe kana wira ndui by the way kuria na ketaru maruta mawira ma kuvokera mahiga na thiku ici andu matiraka nditiguo mundu ucio no ke muthenya wa Sunday aroka kanitha-ini kuririra Ngai nigetha kiumia giki gikiroka Ngai eke atia ahingure njira amuonekane andu matiraka by the way urarori zaingira kuria kiria tiguo cingiraga ndarugo na ni uikara ringi thiku ithano tari wabokera utari wona ngari ya kuvokera na kiona gwetereire arakuranie ndi thoguo wa kiroho na thoguo akirondo ngoka kumuona moko matheri uragithie kumuona naki utiri ukaguthie no wekwe higare mwere ndarugo kalaire Ngai na ri na no wetereire ni agwetereire ayonire wakie hinda ria kwotho ria watwikire undu hoje gukorwo very crucial
Leo kwa mutungatĩri ũmwe tu wĩra wake nĩ session ĩyo tu appointed na magire ndona twakamirwo mathiko-inĩ hĩndĩ ĩngĩ hoirwo ndagĩka ta 15 by the way. Yes. Cia kwaria ũhoro wa kũhotha. Rĩu you see nĩ rĩũrĩro. Yes. Ndwagwo gũtuĩka enfranchised. Yes. Wĩ kũu. Kũu agĩgwo kwamũkĩrwo. Yes. Na wĩtanĩrwo ona ũtarĩ ona kĩ. No rĩu kanitha citũ ithiĩte ikumĩtie mbia ona arĩa maheagwo itĩ ndakwĩra ona ũgĩkorwo wĩna ũgĩ ũhana atĩa hangĩkorwo hena mũndũ mũkĩgu wĩna mbia hau no ũheagwo gĩturwa kĩu Mathani akorwo na indo. Ndio gweterera tukajama ni wa kanitha. Aborio etagwo atia ena ki ekaga atia. Ena ki. Jama nenda kuhe mundu wina indo ni tondu. Indo yegwa mundu ratora ba kororo nginya ngari ra ukana o kanitha-ini. Na wina cigana gwaku nyumba. To iyo. Tio kana KXV. To iyo. To iyo. Ate ne mundu tungihanyukira twina gathina ga ciringi 50,000 atusort ndagatinde ati akigucia kuma bengi atusort hau araciruta nyumba kana ngari-ini acio nio mendagwo. Yes. Ona ũngĩkorwo wĩna ũgĩ ũhana atia ona ũngĩkorwo wĩ makanitha-inĩ rĩu. Yes. Rũgano rũrĩa rũrathiĩ kũu reke ngwĩre injiri ĩrĩa ĩrathiĩ kũu ndiratwarana na Kristo na ndini ũkorwo na indo. Ndacokire ngĩkwĩra rĩu ituĩkĩte nguruka cio tunyani tondũ nĩ biacara tũranyitana nawe tũrĩ atatũ tũrĩana tukamba hema. Yes. Magoka rĩu makamegera kũu na buraithi wakaya ngakwĩra nĩ roho kanitha wakwa mwagĩire kĩene ona nĩ gwatigire gwĩkĩrwo tũnyamũ twetana he tũnyamũ twahũthagĩra tũgakoragwo atĩ ũgũikia guoko thĩinĩ kĩrĩa wĩna kĩo gũtikoragwo kau nĩ mũkĩre na raini mũthiĩ na raini kũgũra raini ĩno ũtio mũndũ ũngĩtigwo ikaire thĩ kwamenya ngire twanengera mũndũ athiũrũke na kanyamũ kau rĩ nĩ tũroka tũgakahĩtũkia mũndũ nĩ arahĩtũkio mũkĩre nĩ kaba tũrĩ ithaa rĩmwe no mũkĩre mũkĩre inyuothe ũgathiĩ na mũkaheana distance ũgĩthiĩ gũikia harĩa ndũgathiĩ ũcokete nĩgetha ũrĩa wĩ mbere akona noti yaku ĩrĩa ũkũmĩkũnjĩte ĩgĩka atĩ ĩgĩtambũrũkia hihi akona nĩ 50 Sio no gakiria riboti. Kũrĩa Jumuiya. Ate ũrahothire mbia cigana? Ona 50 we. We nawe nginya maguta ma arwaru ndũngĩhakwo. Ũngĩtuĩka nĩ gũthiĩ ũrathiĩ. Nĩ ũgwakwo hakwo. Othaga 50 agakĩ. Akwĩra maũndũ marĩa marathiĩ kanitha-inĩ na mbere kanitha-inĩ rĩ. Maũndũ marĩa marathiĩ na mbere kanitha-inĩ. Yes. Njugaga nĩ sawa tondũ wega nĩ atĩ mũndũ nĩwe wĩtwaraga mũndũ nĩwe wĩtwaraga wĩcagũragĩra kanitha ĩrĩa ũgũthiĩ ũtio mũndũ ndĩraigua atĩ agĩrĩtwo kĩa hinya agatwarwo kuo. We nĩũiguĩte mũthuri mũrata wakwa wĩtagwo nĩ Keni watwĩrĩte wakĩra wa keyboard watwĩrĩte atũrĩte na gatĩri ke wareti-inĩ akuithĩte mũtungatĩri endeirio nĩ mũtungatĩri gatĩri atĩ nĩarathiĩ US harĩa tĩri ũcio umĩte US aikara naguo waleti-inĩ nĩ agũthiĩ atwara kĩroto gĩa gũthiĩ US. Niĩ ndĩramenya komedi iria cigũkũ ndona Johana ũrĩa araikagia moko kĩruta ndaimono icio akĩhũthagĩra kiugo imeni yamenya twĩ njĩra ĩrĩa ĩtagwo ya gĩtwari ũthiĩte wega biũ na gũtirĩ kũndũ gũtarĩ na maũndũ makuo. Aca twĩna tũgaga nginya mainstream. Wathiĩ mainstream kanitha ici eraiti rĩ nacio nĩ irĩ strategy yao ya kũmũtunya gũtirĩ kanitha ũtakoragwo ĩna strategy yanyu ya kũmũtunya coke mũke rĩu tũngĩ twa kũrigania na marigũ tũmũhothagĩra mũndũ ũcio na inyuĩ mũgamaga rĩcutire nĩ agathiĩ thoko nĩ no nginya kare kĩrĩa gĩothe mũmotheire meroni na ndũi akorwo thoko ngwĩre kanitha gakwa mwagĩire kĩene mũtuĩte ngurunga atunyani tunyanai biũ na niĩ ngũmũnina hamwe na ciana cianyu na Ngai ndehĩngĩcaga mũthuri na ndateng'eraga na ndahiũhaga by the way na ndaceragĩrwo. That's the beauty. Yes. That's the beauty.
wewe uikara oro uguo ugiciragia kuri o sawa tondu andu no maragiuka no ugeciragia kuri o sawa ugeka maundu mari ureka ugeciragia kuri o sawa na tondu ri kundu gakorwo thiete ri nginya karumbeta gakahuhwo ri wakorwo ro guku ri no ukeyonera uria ugacoka guikare thutha-ini yo kono wacoka gwikete guikare ni mathie guthaka na kiugo kia Ngai no ti kiugo kia Ngai andu ni mathie guthaka na Ngai na andu mathie kuhura biashara na Ngai mundu ni endie miariro wendia ngwaci na nduma no ndukahure biashara na Bible muthuri andu ni matunyirwo piu andu ni matunyirwo gutunywo riu umenye na riu thina ni atiriri mundu ria uroka ringi uramutekera advantage ni undu wa thina uria naguo ngoro-ini migunda na taito migunda ngithia na andu acio akora wendie kia nduguka kwa Ngai moko matheri ukendia akawikia ngatia kamunengeranga 10% ya ngado eka ngatia endo akohoyagira wega wahara ndumuonaga ringi wena indo andu ringi nonaga andu aria makoragwo muno bale vulnerable ni atumia wena indo akohoyagira oya atumia ucoka ukigwete muthuri ni arahurukire akarumirwo kamenyeka ena tufuroti tuiganona akagerwo endie kamwe Ngai amwirite maundu make nigetha mahinguke akwire die kafuroti kamwe atware matega macio kwi Ngai mbere ya Ngai mahoero emancipate yourself from mental slavery utire mundu ungikika uguo Yeti ni ndaini theru bororo aza roro akaja bero ura ringi ndu wa ciringi 500 urenda hoere nginya guka wanyu that was too brutal waje udira tunaleta 500 nataka niombe watu yenu wote hadi atiriri kungikorwo guo niguo muhana no guo niguo muikaire no cio niguo hoti uria wiyo na mwaruta kiria giothe uria kwera gwati gutire kindu kingi ndati you see the most unfortunate thing and all do mwe ati andu aya matirenda thini in their circles even in their churches matirenda thini asa hawataki maskini bwana mundu angikwira ati ndungithie gwa thoguo akiroho tari kindu ucio ni gukuonia arakuonia wega ndari thini wa sako yaku asa ndari ligi neyo asa ena ligi ngiriu arenda riu atheni tugicoke tukirore naku ugenderio mahoya ugweka ati ari nderuta kuyoera nderute umenye uri twaraga mbere ya Ngai waku tondu ni kurathie kumbite kuingi kurathie kumbite kuna kuingi ni kumu kurathie kumbite muno utigetie kuma guothe ati na uku ati kanitha witu auga biashara yanyu ati yanyu tondu we customer imagine mundu agwirite ati ciringi 500 nake urenda ciringi 500 akuhoere na hoere nginya gukagu na we wathie ringi ona kindu kiu ni gwethera ni mwacokaniriria ni kio kiria mwacokaniria ni wacokaniriria no ni we nginya kwanyu uria guikaire na uria kuhana urenda ni guka wanyu ringi ni murwaru koguo kerutaniria muno thini wa thiko icio 6 ukaiga ni kuhonokia 500 tondu ndigathie nyumba-ini ya Ngai moko matheri ugathie moko-ini matheri ugathie na ciringi icio 500 ukera mutungatiri kiria mabataro maku wanyita agiambia kuhoya akeheria guka wanyu ucio murwaru tondu mbeca icio ti njiganu mbeca icio ti njiganu agakuhoera wone wira tu akagai hari iguru ndari andu atandari undu atarona no ko ndarabatara mahoya macio gukanyu ndarabatara mahoya macio ma mutungatiri ucio asa nigetha Ngai atuike ni kumuhonia God works in his own way ona witekio ucio we ati ni uguthi gutwarira mabataro maku Ngai no riu mwagereria kwi broker mure guo kumenya kwina broker njuru muno itaro ya mbeca ni njuru itaro ya kesi ndogo itaro ya 3% irenda kuma uria 50 icio ni njuru no ogoraga atumia kumbetereire miujiza ku wio na mari taraini mari ingi muno
Sasa jiwa acio mutumia ni muthuri wake uhurukite. Nitaguthie kuiga ngurwe Masabiti. Ito Masabiti kana kuita kwate na ukungaliza bali ya maikara kana Somalia. Pali weterera ngurwe Somalia. Kairi atuone kanire. Na tuiguire tha. Na tuhingure maitho na twende muno no kire kirabatarania ni grace yake tha ciake nyingi nigetha tutuike andu akuhinguka ngoro no ikare ukiuragia tiriri yes ni mwakite kanitha ucio mwakite munene mukaugemia by the way no gathakara muno no kiuria kinene ni atiriri tondu ucio ni kanitha ri o uguo mwakite na mukaugemia uguo mugemetie ri we waku wa ngoro ri tondu ni ho Ngai arenda ri na hau ni waikaraga ri tondu ni gwaigaga augaga wega muno residence yake it is in your heart ti nyumba ine icio asa we uri atiriri ori umwakeire naki akone mahuti na nyeki so be it akumudia mwangi so be it stability kana mukida ngoro Mongai wa Matara kana Francis Mongai all the way from Matara haribaru etagwo Dena mwenyewe wamereiria thina exactly thina ukagatia wahikania nda wahikania ri gutiri mundu hikagia mutumia kana akahikia muthuri ndi kana no amenya uguo Gutiri mundu hikagia mutumia kana akahikia muthuri macio mahenduka na henio gutuika muthuri ni a process na gutuika mutumia is a process muko muri lovers you are just there adu medanite ndio mezira ati ni muthuri na mutumia no gutua mundu atuike ati ni muthuri riu kaigaga ati muthuri waku kana mutumia waku is a process man it's not something ati happen ati muthenya ucio ambiriria guka oka gwaku na igande kuinuka no ngaro hau na na ikare gwerarora maundu magire kare gwa Mungai akiwa we ndo haire time wambiriria gwiciria horo wa money here and there ndo haire time nigetha ngutue ki mutumia tondu we ndo gutua mutumia na nake agutue ki muthuri it's as simple as that but the hardest part riu ni ati neturiona ngako na kiria na andu mate kwenda gutuika riu kiu maigaga ati nikio mari and it is not a simple thing taru atumia othe mangire ho ha kana atumia mangiurio na mathie makiuragio ri morio ta especially atumia ari mahikite miaka 3 uguo ri miaka 4 ri umurie kana muthuri waku ni mwega ri 90% maigaga thuri acio tiega na miaka just 3 years maigaga tiega over expectations riu athie wakinya mahikanĩtie miaka 10-15 riu kwa batari ungemoria kana muthuri wake ni mwega ri wewe igatiriri aigwa riu twamenyeranire ti moru ndokoria muthuri waku ni mwega ni mwega no ni he uria kugite mbere tiga kugite ti moru ndiroria kana ni mwega ni moru kana ti moru ndiroria kana ni mwega ara maiganĩtie thate ri ona ndubatara kumoria ayo kigera ni gitwaraga muthuri waku ni mwega ukamuria ukoria kana ni mwega ukoria ndikarete na kamia atari mwega ukoria kana ni mwega because it's a process it's a process tariu ati gutuika you know tuigiraga thĩinĩ wa marriage with expectations na rĩngĩ expectations ici they are very unrealistic nditiguo na nĩ watonya thĩinĩ wa kĩhiko we ũrecia nĩ mutumia wa hikia na mutumia ũrĩa ikaraga hau akurugĩre ainũkage tene angĩkage atia okorwo na kabiacara akahinga tene anyihanyihie arata okorwo aragia na arata anyihanyihie atigage kuoya thimũ maũndũ macio na ngeroka kĩhiko-inĩ oĩ nĩ ũkũ understand ati aratake ni aratake aroka oĩ you understand ati gũtirĩ ũndũ ũgũka kũmũnyihanyiheria kĩndũ gĩtagwo freedom yake exactly na ikeno ciake ati ndakuhikira ndi mutumia waku no ningire you have to understand that ndi mala muturire ungi na to uguo wika ena andu atekwenda kwamba kurenga immediate ri tondu maugaga atiriri niguo maugaga atiriri ona barabara yarika ri saiti ndi momorogwo muthenya oro uriku oro ucio
Zaidi ndeka time nigetha yake atia ngeke demolished yes tiguo riu we wacemania na mundu na nikirona wona by the maundu ma ni maremaga tondu we woka na expectations nake okite na expectations especially cio cia kurwo muthuri wakwe gugutekera kia cia gwitage hani agwitage bebe wanyita negwo gwika maundu maigano na hiare ni there negwo gutigira ni akugroom uria kwagiriire you see to maundu to muthemba ucio kira kona by the way na kuma ndahikira gathuri gaka ona gatirigite kunjira na smart Derero ndathira kuwira-ini ni kunjiragwo njiragwo ni andu angi wenda njiraga kuwira-ini okite na ngina expectations ciake yes riu no kinya urute wira no muhaka tondu riu he uria okite ni undu wa bia you need to convert how abia muonia atiriri maishari tobia it is not equals money yes life is not equals money there are so many things no kinya muonia oguo nigetha tondu tare uyu wa ni mugai ri urerwo we riu ndi na mwene riu ri aramwira tondu hari nongi wokire nake akirongoreria kindu gitagwo mani agicoka hagiuka ongi nake akimenya thina ni wikaga atia ni umagwo no nginya muiguithanie na no nginya muheane time yes no nginya muheane time kauga mundu akiuga ati ni muthuri wakwa tu can you imagine by the way after 1 year 1 year mwaka mmoja by the way alikuwa amecheat mara 3 na mara 3 nikamshika na nimemshika 3 times lakini sasa alafu sasa ukimshika na kwanza nilimforgive alafu hiyo nyingine nikaenda kwetu au ukatoka si ndio alafu ndio urudi kulienda aje walikuja na akasema hiyo mambo hatarudia tena ni shetani that's haya hii sasa ya mwisho I'm living my life on my own na wanaume ni mashetani ako tu hapo mara 3 na watu different imagine riri hekindu kiagire yenekio mundu athia gwetha na ku athire muthuri uyu nake okire kana kadeno yokire gwetha mutumia thino wa muiritu uriku thino wa muiritu ucio ndagire na time ya kumuconvert yes nigetha amucenjie ti kumuconvert no ni kumucenjia amucenjie nwanyita amutweke mutumia we okire tondu ni ahikania koguo etereire mutumia ni tondu ngireherwo package nwanyita package Tago wagora nguo ri ona satire tuguraga cinjohe ri ndidwa na masaji mara makomohetwo na kiria sati icio na pindi icio nwanyita hatire handu hakoragwo handikitwo ati he undu ngi ureka sati iyo aca ni withime kuigana wiki atia we ugure uthie nayo wikire nguo wiki atia withiire nayo ni kuri andu metagirira ati acio mahikia mahana uguo matiko mahana uguo angi makoma mahana nguo iria mundu gwitwo iria ituthikaga kagotho material ni material ni komenyite gutinia nyitithanagia exactly ukirungaga na gwete kaga time ndugithia kagotho handage mwire thaa ici ndenda nguo ndenda gitenge kindu kiambele yambia kwa measurement exactly soko chagure ngora thank you yes nigetha kuma gwa kwire atiriri he wiki na nuthu nigetha ngoda ndagutumira nigetha ngoro ndekatia ndarikia no cio niguo tiganu ura munene muno wa ngwere urathie kuya kwa muhinde na kagotho yes na kagotho by the kwanje kurutaga wega muno tondu ni gwathimwo we exactly athimete agathima nginya matairi maku kuria we muceke kuria we mutungu kuria utaigananite aguthimete wega nike kurutaga wega yes Thino kuona ure no nginya ugie na time kiria thina ria twina guo ni ati ni expectations icio ati we wahikia ucio wa kuhikia ni muthuri then na style ku behave ta muthuri na ku act ta muthuri yes ni kanda wahikira ne boy wahikira the process ni why hida ome convert etweka muthuri etweka bebe ya kure yes ana uri okimwitaga Tido kuona no maundu ma tutirago naja ona ndirago na makaige na kaige ndwe na ithwe ana kaitu na atu na ile tu ara mekuo mahana ta ithwe mahikaririe mundu ate gutinda akiuria mundu kana aikanie kore kari aikire
ai ndo ingioke moria waikire atia kaire tu gakunyitira andu mabangite agikunyitira hau ta thamata ago gakara thutha thiko igire thiko ithatu lagakarira warega gukahurira yes uko gicira kende gatio mutumia tondu handu atinda inegene riri ria gutindaga ati video call lakini kahikie no ru ni miaka mugwanja no murarwa 7 years down the line. Yes. You are still fighting. Yes. Tondu we kire expectations ciaku do ile time ya gucenjia mundu ucio yes umucenjie kwanja na kumucenjia ni kwamba kumu understand amwaranirie ondo nige wicenjia mundu tarerete ri mundu mugima ai ari ona hinya ho mundu mugima mwira ati ayo sawa kwa thimu utuku no ko ni gwaturire kumaria kumaria uri thimu ya thimu utuku na guchatia rungu rwa mirengeti ahindo ko tuko kono otheri wa thimu otheri wa kora mundu guchatia nyanya mogokera kurwa ukahorithia thimu igakua ukamihorithia ruthingo igakua ukamugurire ngi ukamugurire ngi and the life goes on ya kwa bega siriri harabatara you understand you ati muhitumia wa hika yes na ti muthuri weka atia waikira yo ibukare omenyete oguo is a process jaba is a process no na kwenda taru urothikiriria nu description cia thuri acio aria mena miaka 5 gucoka nathi akwa hatire akwa ne ngoma gatinge ndangeruga mundu ndakaruga mundu ndangihura nguo ona nyumba ndathambagia te no ithambirio na rĩrĩa twandĩtaga nĩ ũkaga kwa karuga atũra tikitoko ararĩrire mũno brand cirakua arĩrire thikũ ithatũ wale mũrata oro cio kaega atia ũkarehe thĩna nĩũkũrehe mbara acio mena mĩaka 5 gũcoka na thĩ ũgĩthikĩrĩria tũrũgano twao rĩ maita maingĩ ugaga ndekaga ũũ nĩaregire atĩ angĩthiĩ kwĩrorera Arsenal na Man U ndacokaga nĩ shabiki mũnene wa Arsenal athiĩ kwĩrorera Arsenal na Man U ndacokaga mahota ndacokaga acokaga mega atia mahotwo nĩ acokaga mahota ndacokaga kũrĩa athiaga gũ celebrate na ndenda atuone nake na niĩ ndĩ wa Man U icio cio maũndũ matarĩ na kũrĩa marĩ asante research ya wendo rekete that is very personal aiga ndo ka mumenere wake wendo akaiga wendo ni exercise yes amwe kuongerera thitairo riu is how you take it yes tondu ni maundu maingi muno makonstitutaga wendo na maundu maria mangituika atiri mo mahinya gwaku matingi hinya ni tondu maundu maria matuika matuma kiundu kiu gikugia kwa gitagwo wendo ukaigua ati makaigua ni kirathie na mbere na gisawa no kongegera gwaku nyothe mungikiuga ni wana andu acio mena wana muingi muno yes ndiro kuona na ithuwa moturehera kianyu ri mukarigagwa na muhotanaga atia tuhitanie turano wendo cio ure no thi wendo cio mahotanaga atia yes na nikio ri twende akagota ita yake ta wakine I'm telling you etagwo mundu gwitwo Boni wa Lucy na kwi maundu by the way andu maguo gukora tondu ni muceraga mucii kwa mundu na no karigwo what's really happening even with us men yes tondu ekundu twirigite na twagithie tũgikarĩte hau nja na twakĩrĩa gakundi ka andũ nĩ kwĩ maũndũ mothe makĩambagĩrĩrio na mahoya na ũgĩkinya rĩngĩ nĩ mwagĩthiĩ kũu ũgakora mũthuri wa mũciĩ ũcio nĩ inyuĩ mũgũkenda akĩhoithie kana one of the family members nĩ gũkĩna gwĩka atĩa ũkĩhoithia tũgĩthiĩ tũkĩrĩkĩrĩria rĩ ithuĩ tũtaima kũu rĩ tũgĩtige kĩrathimo mũciĩ ũrĩkũ tondũ nĩ twakĩrĩa na twakĩũra ningĩ tũtingĩkiuga atĩ ningĩ owe
iwe owe ko mwene mucio no ni kuhoithia ningi mahoya magara kaingĩ na kaingĩ twenda gũgatũhingũrĩra nĩgetha ũgatwĩtanĩra na igũrũ na ũgatwĩtĩria kĩndũ gĩtagwo uwepo wa Bwana katika nyumba yako kama no ũgĩkorwo wĩ kuo yes no imagine this kwa mũndũ ta mũhĩndĩ exhauster yes agerwo hiwe muhiri exhauster no gũtũhoithie ũkaigua ta nyina wa Njoki Njoki ũkahaha kũhoithie athuri ni ndiũĩ kũhoithia you know you wonder kama mũndũ ũcio kari pagan yes atidoiki kũhoithia na nĩguo arauga atari naki atari no wasiwasi yes na ageta mutumia wake akamwira hoithia riwe ni gwita maundu na muthuri waku gwika ati gwikujura yes ugekujura na ugakiuga sawa yes na tundu mahoya tonginyo kihoithia maraya mate mahoya maraihu no ningi no nginyo kihoithia ndu turoro nawe wena mutwe mwega baba ndagwita rogi ya digi adwaiza bati mokire kujana mwathani marathime basi timahoya yes ndio tikioka ko diktino moya yes no kai ndio tanira tu tena mwathani akoro hamwe na ithi ati higai maitho tohoe mwathani no ona ya mokire marathime riu ni undu wa mũrũguo Kristo amen yes rĩati ũguo rĩ na kũrĩa macio manini tondũ marĩa maingĩ oi atera marĩa menamo oi ni amabataro mao maingĩ agũo mwathani atũtherie nĩgetha ona twĩ kũu rĩ tũtikagĩe ona ũmwe ũngĩtũhĩnga ngwĩra mwathani tũmaũndũ we ũkamwĩra nĩ Saitani aceraga thĩinĩ wa andũ yes no kĩrathime nginya indo iria tũkũhũthĩra na gũkũmithia arĩa mangĩkorwo mokĩte kũu na njĩra njũru mokĩte indo ngĩkũmithia hau ningĩ gũkũmithia mũndũ ngĩkongĩte na ritho ona na mwathani mũndũ angĩkorwo ongĩte mũciĩ ũtarĩ wana kĩrathi ndũngĩaga ciugo cia kũgweta wĩ mũthuri ona ũngĩkorwo pasi igana kwa igana ndũhoithagia yes no rĩrĩa tuoka rĩ na nĩ ũramenyete nĩ tũroka tũtina kwa ambuci rĩ wĩrute mandarwa surprise kinya mutumia waku amenye ati ona kama wandike umemoraici andike yoya ni umemoraici utakire mugirie ni tokoro nginya na gukiria ni kwandika wandikaga handu kwa andu moragirwo ndagwira connection ya brain na kiria uri urona na maitho it can scare you yes ona andu ni makinya atano we ndwaragia mbere ya andu ti kwario taragia nduhoithagia ti kwario taragia kwaria we mucene no wanginya ni maundu serious where you are supposed to be accountable and responsible that's where you draw the line no tungiuka kwa kure no tukiuragia ciuria tugakiuria riu wathi atia hau tondu we wi muthuri na style usimame kidede tondu nwe mugongoni wa muci ucio we ni wagu ukorwo na niwe witanaga yes we ni we ukoragwo in the front line yes tondu no ngikorwo tuge ati nduri mu Kristiano ri na gito gikorwo hihi ukiri wa kiria wa unduire ugitanira mugitana ngukwa unduire yes na utie mundu wikugiria tondu ni Ngai ureka atia ni Ngai uretu you getting me yes ni Ngai uretu ona ndi kiria andu moranagia tondu ni ndi ndaigua taru ati ndi mugikujitane na unduire wa ugikuyu ukaigua very uncomfortable yes no muithiramu akihoya nduri uncomfortable what's wrong haria wathi andu igokora ukahoya mahoya ma Mukristiano ma muithiramu muri o hau wi sawa no mundu etana thai Mukristiano ukamerie kwa mundu tarenda kwirathi mumerie kuma ukamela Viragureki ahoya gathai ndaga thairi na thairi ukiuga thayu ri no kuri thari wa understand kiugo ta kiu ri
na niĩ nĩ gwĩtana noguo nĩguo njĩtanaga noguo nĩguo njĩtanaga rĩ we nawe okorwo wĩ wa ĩkĩra ũgakiuga mwathani agocwo na mũithĩramu etaara we wĩ sawa na ndũkũigua rĩngĩ ona kĩrĩa kũhoya kuga kũu thĩinĩ no niĩ ndoka ndaiga thai njoke njuge Ngai wa Kĩrĩnyaga mbara ĩrĩa ingĩ ũgatuma mbara thĩna waku nĩ kĩ kwa ndũgacoka rĩngĩ what's your problem is mental athire kũndũ kũu mũthuri wa mũciĩ ũcio arambĩrĩria ayahoyaga thai arahoyaga kĩrĩma athire kũhoya kĩrĩma andũ monanagia kĩ noguo nĩguo njĩtanaga na Ngai witũ agatũigua mũciĩ ũcio na nĩkĩo tũikinyĩtie hau tondũ we onawe ndũrĩ wamuona uga atĩ wakwa ũcio ndĩreta Kĩrĩnyaga gwĩtĩkia nawe wĩtĩkĩtie na niĩ ngetĩkia thĩna waku nĩ kĩ na mũithĩramu agetĩkia na mũhĩndĩ agetĩkia tũritũhanagĩra nĩkĩ no coka ũgakora nĩ andũ a nyũmba ĩmwe arĩa maragia rũthiomi rũrũ tondũ no ũkĩrigwo nĩkĩ kĩrĩa kĩngĩ wendo nĩ ikwarĩte nĩ risaci ya mboni waru no nginya twĩkĩre tũgathiĩ ndũkwenda mũndũ ũcio tondũ wĩtĩkio waku na wakwa nĩ ũrathiĩ ũtiganĩte no nĩ waigua gwĩtĩkia maũndũ marĩa ũtarĩ wona ũrahĩmbwo nĩkĩ nĩ niĩ ndĩrakũhĩnga nĩkĩ na o nawe nduonete ũtigana na niĩ njĩtane ũrĩa njĩtanaga thĩna waku nĩkĩ andũ nĩ mahĩngaga arĩa angĩ mũno athuri acio ingĩ-rĩ rĩu iguaga rĩngĩ mũndũ aiga reke nyiraga nĩ ũkenge atĩa ahoithie tondũ rĩngĩ nĩ wa ũndũire na nĩ mũgĩceri nĩ mũcerire aikia maitho ũguo akona namba ĩrĩa nene hau-rĩ nĩ akũrĩa nyina ũrĩa athiaga akĩmwĩra gĩũke wĩke atĩa hoithia akĩambĩrĩria mwathani agocwo tondũ we wona warũgama harĩa mere marore Kĩrĩnyaga na matuĩre mata moko-rĩ ũkũritũhanĩra mũno no waiga na rĩtwa rĩa ithe-rĩ gũtirĩ twaramũkĩria na ndũĩ no ũndũ ũmwe akĩrĩguo there is no difference rĩu ningĩ tũkaritũhanĩra shida inakuanga wapi na hii watu religion reke mũndũ ũgĩoya mũndũ kĩguo mũndũ aiga ĩhĩ mwamwĩra ahoithia akaiga ĩhĩ reke njĩta wang'ania ahoithie ũkaigua ithe wa Njoki ũkorwo twĩtanĩra Kenyina Njoki atwĩtanĩre tondũ we nĩ ũramenya atĩrĩrĩ rĩu ũngĩthiĩ gwa Togino-rĩ Jopararo akwĩra mũrore Kĩrĩnyaga-rĩ ũng'athiĩ-rĩ ndũĩ ndangĩtindanĩra nawe na mũciĩ nĩ wakerwo mũgongoni wa gwake exactly woka gwaka ngwĩra wĩke na rĩtwa rĩa ithe-rĩ wage gwĩka-rĩ ndirakũritũhĩra nĩkĩ gũtirĩ na we ũrĩa wĩtĩkĩtie na rĩu niĩ ndiĩtĩkĩtie ũguo ndwĩtĩkĩtie gwĩka rũri rwa mũtharaba niĩ rĩngĩ ngwĩka ngwĩre mwathani agocwo ndwĩtĩkĩtie rũri rwa tũraritũhanĩra andũ-ĩ atĩ ndũnahoya ngĩhoithie na githĩ titũrĩkanie we ũrĩa ume wĩke atĩa ume ũrĩa ũthiĩ na wĩtĩkio waku na gakira akamenya atĩ we nĩ ũrĩ Ngai waku ũrĩa ũkinyĩtie hau ũrĩa wĩtĩkĩtie harĩ ũndũ wĩtĩkĩtie na nĩguo ũkinyĩtie hau atĩrĩrĩ ona gĩkenaga mũno ngĩigua andũ makĩaria ũhoro wa Ngai witũ Ngai witũ Ngai nĩ waku tondũ ndũĩ ũcio ũngĩ next etĩkĩtie Ngai ũrĩkũ etĩkĩtie ũrĩkũ no andũ onaga ũguo na magoti nĩ andũ onaga ũguo na magoti tia kũmaturanĩra thĩinĩ wa Ngai waku we menya Ngai ũcio wĩtĩkĩtie na tũtige kũritũhanĩra oka gwakwa twaigua tũrania na athuri hau Kĩrĩnyaga kĩ mwena ũrĩkũ tiga kũgiĩka ngoro reke twĩtane woka gwakwa
wona ndeka ruri rwa mutharaba akondu kagatigana na ruo tigana ruo okoro hoya guhinguritie maitho ndukaiyo we nderea uthi muru rakuria to nginya uhinge maitho inambia reke itu inambia mitwana tuhinge maitho tuhoe ucoke undituhire tondu nie wahoya hinguritie maitho ndakana ukihoya niwe ngurorete athiriri urarituhirwo ni nie niki na tutihanaine achana hiyo mambo unaambia nani? Naambia nani achane na hiyo mambo. Safi. Gigano kiugo kiu. Kiugo kiu ni kiugo very strong. Kigoro muno. Na kigoro muno. Sorry. Yes. Especially sorry you made thini wa ngoro ya mundu tondu ni arikia ku recognize na ku realize ati mundu cio ni akatia. Ni ahera. Ni akuhitiria. Ni akuhitiirie. Na arikia gukuhitiria kaiga reke thie to an extra step. Yes. Ya kwira mundu cio ati ni da recognize na ni da realize. Ati ni ndakatia. Ni ndahitia. Ni ndahitia. Koguo agokaga kwira pole. Yes. Pole sana. Na tiko kwirwo kwirirwo. Asa. Na tiko rora imurwaru. Asa. Na tiko muru kwa hapeneire. Niwe wakuhitiria. Acoko kakwira pole sana. Ndauga ni sorry. Ni ndaiga ni sorry. Na nie ndakuria tu ungiriririe. And uguo gwathie no guo gwikite gwekika ni ndaigua ndanyiha muno na ndaigua ndeaga muno ni undu wa gwika atia uguo ndeka. Riu kiuria kiria kinene kiuragio ni atiriri. Kata igikwithirira tuma nawe haha na ndakwira ni sorry ri. Kiuria kiria kiuragio kinene ni atiriri. Ni waguo guthie kwira mundu ungi ati mansemo ya kuhiteirie. Raje na ni ahiteirie. Na one soka hera. Ona ndukwongerera ni ahera. Yakamuruka goge koru muno. Aza. Agikono wari recognize ati mundu uria ni oka nake ni akuherera ni akwira ni nguhiteirie na ni sorry muno ri. Yes. Ndetwe bataire guthirira hau. Exactly. Yes. Exactly. Bataire guthirira hau. Yes. Ndebataire gutwika aikoro we no tondu mundu angihera ithe ti gukioherwo hagirwo. Mundu ahera ni kuoherwo hagirwo. No tiara maguka mukora si sorry bus. Onde ruo ti kuhera. Kuhera. Ni sorry we. Ti kuhera. Asa. Kuhera ni gwitana keheri-ini. Mundu agakwira hiona ni ndona hau ni nguhite. Ni nguhiteirie. Ni nguhiteirie. Kandi nguhititie. Na ni ndakuria ungiriririe. Ni pole muno. Muno makiria ni undu wa njikite. Riu ri wakirikia gukirwo guo ri. Wagicoka athie kunywa na ndeto icio niki. Itibataire gukira hau. Agikorwo ria ukwirire sorry we ni umemukirire inda ri. Mbona kira mundu ndikwenda sorry ciaku. Iyo no ugithie na mbere ugithie gwa kibembere. No thio kabembere ngi. Ugaceneneke. No aikonwira mundu ucio ni mohoro ucio ni wathira. Ni ndakuhera na ona ndarigitwo niki kiratumite wike gukana ni kurigitwo niki giatuma ungireact uguo. Ndui kwi maundu itagu gukinyeria nyina hamburu. Kana nginyerie nyina hangari. Ni tukuhitanitie ni tuhitanirie yes. Na ni ndona ni da recognize na da realize ati tithero njikite atia. Ni hititie na ndoka ndakwira ni sorry. Thitigu na ndakwira na ni sala kende tuicio tunine. Ciage thira ati ngicoka tu ucio ati nwathie. Ukiria marigo urera nyina na kamundu kayo gekoge koru muno. Igokire gekona kana kanjikire ona nona. Iyo sorry ndona merutithia wira. Andu mugoma ana. Wena niwe mundu gukira uria mukuri sorry riu. Andu mugoma ana. Tondu woka warekera mundu ndeto cibataire gukinya hau. Oro cio aguo guthira. Yes. Na nduguke murekondagira ndukumureko ndui no ngira mundu ati ndaguhera no ni guthi kwira nyina Ngai. Uri kuhiteirie. Ona kiamenya nduri mundu wega. No ni ukwara kana ngoeire ni no ni guthie kuga. Adorioru. Adori agira nuthu. Adori agira na nusu bwana. Ni andu wonaga. Na mundu akirete gwaja guthikiririe wega muno. Ukimuherera. Ukimwira kana ni ndarikia kuria rais mahitia makwa. Exactly. Na ndikubataire kuria tika ndibataire kuga uguo njugire. Na tutinda tukihitania. Yes. Ni tuhitanagia. Nginya mecii. Tukahitania. Yes. Nyina mburu akahitiria. Na ndie ngamuhitiria. Ukamucoka ukaria rais mahitia ukamwira sorry. Ngamwira ni sorry. Riu agicoka gwatuika ate Saturday athie gwaciaria kende athie ukimera riu. Ni ndiramenya ni ata guguthie mathi tondu riu
ithe wa mburu ndirona uria turatwarana nake ri tari muthenya ungi arokire hau ndamwitia mbia cia shopping na wi mumbe sorry wi mumbe pole yes ona ni ugite atiriri ndeto icio nani reke tusikinyie hau ukakimuria atiri nani wa njohera nie ni uhoro ucio ni wathira exactly na ndukacigua ndeto icio ringi wagicoka ate wathi gutwarira aciari guthiaga atia no rahikanirie muthenya undu tujire guthiaga atia ndirega kuga guthiaga atia muno gwera zori azoka gathie kuria sama na ndeto icio ni tondu ni gutuika atiriri mundu ucio ndanakurekera nikio kiratuma uhoro ucio uri thiini wake na arenda kuwaria nigetha umume kana andu mamenye kana akumenithia riu biu kugo tiko kurekera abuthari no marauho riu ndio iguru mundu ni agira kumuhurira thimu waitaria na kamundu wacoka mwacemania ukamwira nimekusamea sorry oni ndetikira mwacoka mwacemania na Wangui etagwo Wangui Wadirangu ukamwira mbere uthomete mohoro ri ndina horo muhiu ona kamundu karia gakwa riu ri aikarire thiku tugatarika hurira thimu uragikohe ukoheire atia no uracimemerekia aigwiciro ayana agiriri atiriri okoro you see let me tell you ni ndio kile gitumaga andu metigire andu aiko kata ni ndaigua wega ndeto no ajira sorry dina katiri ni gukwira atiriri yes atire na thina na ni ndaigua ria wakiuga no riu ri uhoro ucio ri uhoro ucio ni ngukinyiranga kana uhoro ucio ni nguthi gukinyiria nyina hamburu like jetekeria tu jetekeria horo cio ndwarangie ona twacemania na nguria wa thogori jetekeria tu ndeto ndimiarangie ngomwira no nginya ndimwire onongera kera mundu acoke atuke no araria ndeto iria wamurekera ati akoni ndu wamurekera acoke uthie warie ndeto iria wamurekera ndu wacio aca ikuti kumurekera na ndu hitu turatuhitagia ndungia kuhitia gwaku mucii no urahitia mundu no arahitia haria arutagira wira bado unakosea oguko andu-ini mugi socialize by the way no unathi ugikinyangaga andu maguru and you see the beauty ya life we no no horo ucio wa kurealize ati ni uhitetie no getikira ati nani hani ndona mahitia ni ndona mahitia no riu ri na ihitia ria kiruo ni gugicokera ri na ni ndakiuga sorry ri wagicoka agithii kunjaria gicigi-ini niki haria mucemanagia na thuri aria angi wathi gukinjaririra hau niki tigukiuga ndiakuoheire ndinakuohera pa ndeto icio itakwendaga utindo tukiaria ndugire mundu kwenda mucene jehereria mucene wa cori icio ciaku ithe no ngote kumenya uria gwikaga na ithe ndukumenya uria gwikaga nina cori icio ciaku cori icio rageire muthungu ikombe ciake igithira akimenya nduna muoera no dia kumwira ona ikohe kindu mumara kyo mugia ni ngundo mugakundanira mukahuritharia ngirathi na kuga ndeto icio ni ciathira wana mutheri ugacoka ukanyua njohi na mai nigetha ndeto icio ukahe mukangu utari muriu kana no cio mukwithane akoro uguo uri ungi mwinange hau ukamata nduraigwa mundu cia kinjira sorry maundu maria ajikite mundu koru mundu muru ta imagine ukambiriria ngano na uyu nginya uriigwa mukirana ni uguo ndeto icio ni ciathira na mwachi na mwatosi akoro uguo gukora uguo kamuru kagwa gakinjira sorry icio ciako hau ri ni kindu kiuru wajokiwe murongo ati ni kindu kiuru amba kweheria ha mundu riu agutua ndui kindu gitire muoyo aca ndika ndu ramenya uguo kindu is not living kwa akweheria ha mundu living ayukaigua ati kamundu kakiwe atari kindu kiuru kindu kiuru na ni wakoro mwera na sorry au mundu akirero ngota kuga sorry mundu no uri waja muoneka yo kakamuinamirira kamuna sorry kamwira sorry odire no mundu eno hoti wakuga sorry tondu ni ahitetie na ni akuhitiria
no riu twina andu by the way meheragia mundu thiini wao every day na kuringana na situation ira mundu ucio ari akeheria mundu yes ati ona mundu ucio akwira ni sorry genuinely from the heart thutha wa kumenya ati ni akuhitiria sorry iyo it does not sink inside you yes na value yayo value yayo wewe mundu clean sawa athie sawa mundu clean no atigwo na yundu hau kimwitaga hau ati ni kindu we tondu ni amenya atiriri already mundu ucio ni ajohera koguo horo ucio ni wanyuma ngoro tondu na mundu he mundu urikana kiundu ngikorwo hiteirie mundu uturaga nayo kaigwa wina thiri ngoro yes ya undu ucio umwire ni sorry nigetha undu ucio kumio nawe ni no wathie mwaria ukeitururu kamura ni sorry ndeka ona na ni ngoretwo ngigua ona nona ngona ti wega ndoka kuherera ngwire ni sorry tondu undu ucio ndeka kana ndekire exactly ukaigwa we na mugoka mugaikara na mugakaithania muno ni no rocio gukinyiria atumia aria meragwo sorry ni aria mombitwo ni athuri yao matekumenya batia mwizo yume hau ndaiga makinyire etoka ile tugakora gatioi ati we ni uikaletie ati wageria ndu mutumia ni mwaitani na mutumia wako na mutikaranagia agacoka kamenya na mwaka nyitari mutumia akamenya akahurira thimu agakaruma gakinenagia gakamwira ni sorry ndiroi ni ena ajiria mutumia akamatikanagia urathi kwa yana ndeto icio ndikire wake hoyo mwera wagiro iza tutikira kaikinya au wagiro wadire uwe katia iti wadire okay kalete kelire la kalete kelire na kala ndiraga mundu akarumita muno kalete kana karauga ndi sorry urakira u ya tumia ari ange kumera maneiba matigo kumenya ndo anyitira muthuri kwa bane matigo kumenya kono eriwo ni sorry kairi tukau muthuri ni akwirite aigore kana ngurire ni sorry muthuri ni arakwirire mukiambite kurwa na muthuri aroma taihiga ale gari omone oraga uri akaretikira aga ngura ki ndiroi ajere ni mwatiganire no cia muikana ni ndo aciana ni mwatiganire ona doktora no worire muzi ndugikohere kau ndugikohere ndiroi kohere tigo na muthuri riu na ndio hizo ndukaheane ndirira ino muthuri no ngiena koreke utikire reke apuri ekete wagekera no akohera ni twagera no akohera na gatikana cokere na gakwira ni mani ndigacokera ni na kumagia ndiramu bloka tha ici ndakwira ni sorry nyingi muno ni ndiroi tondu mahitia mothe ti mahitia ndo mekaga magikaga ati makimenyaga otore gwikora kora mahitia na igati andu othe igati andu othe mahitagia makimenyaga yes ukioga na no amuohera na no amwira no amuohera na ndeto icio ndukana cigwe ringi na ndukaneke ati wagicoka agithie kuhurira mamu ao niki na masista make no amunyi umuthe ni wamunyita wamunyita red wetagwo okay live amunyita live umuthe red handed kienda hurira ndamuhurira ucio makonake na nietikira na nginya ugasori nyingi ukiigwa gakiaria thimu-ini gakiuga sorry ajira ndimuohere na wewe ni sorry wahera ndeto icio niki ngeithirire au na ngai kare ario ngai safi basi.